Thikũ igana rĩmwe nĩguo madagĩtarĩ maigire mĩro yao thĩ thutha wa mateta na mendekithia mao kwaga kũhingio kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ thirikari. No mũthĩ thirikari nĩ ĩkĩranĩire kĩrore ngirimiti ya madagĩtarĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũgĩe na ngucanio na ndũgamano gatagatĩ kao na thirikari, na thutha ũcio maabitha amwe a kĩama kĩa madagĩtarĩ gũkinyio mbere ya igoti o ũndũ ũmwe na gũikio ngono makĩrũĩrĩra ihoto ciao. Gwĩkĩrwo kĩrore kwa ngirimiti ĩyo gwĩkĩrirwo thaĩri nĩ minista ũgima wa mwĩrĩ Cleopa Mailu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Julius Korir, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa madagĩtarĩ KMPDU Oroko Obegi, hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Ouma Oluga. Mendekithia mao ma madagĩtarĩ nĩ hamwe na nyongerera ya mũcara, njoherera iria iheanagwo hĩndĩ ya ũgwati, na kuongererwo kwa arigitani angĩ nĩguo kũhota gũtangĩkĩra a Kenya narua na njĩra ĩgwete. Rĩu ndagĩtarĩ arĩa marĩ gĩkundi gĩa C3 arĩa nĩ arutwo marĩamũkagĩra mũcara wa ciringi 218,263 na ũrĩa ũrĩrĩhagwo mũcara wa thĩ biũ arĩamũkagĩra ciringi 206,989 na ingĩ 6,000 cia njoherera o mwaka rĩrĩa mũndũ athiĩ rũtha. Gĩkundi-inĩ kĩa E3 nĩ mũrigitani mũnene ũrĩa ũrĩheagwo mũcara wa igũrũ biũ arĩamũkagĩra mũcara wa ciringi 562,954 na ũrĩa ũrĩamũkagĩra mũcara mũnini gĩkundi-inĩ gĩkĩ arĩamũkagĩra ciringi 558,058 o mweri na ciringi 10,000 o mwaka rĩrĩa athiĩ rũtha. Kũhana ũguo, ihinda-inĩ rĩrĩ mũgomo wa manathi no ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa nao maugĩte magacokereria wĩra wona mekĩranĩra kĩrore ngirimiti ya ũruti wĩra wahingio nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.